Orege mwereru wa Kameme TV ni twacokereria tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu na gikorwo ni hindi uranyitanira na ithue muthenya wa umuthi turamurika muno maundu megi atumia andigwa mathina maria mageragira na hihi uria mangikorwo magiteithika na turanyitanira na batha wa Mwangi wa Gaitho ni mutumia wa mutigaire muthikabu Mwangi Gaitho agitutariria horo wigie muungano wa wajane na maria koretwo akinyaniirie kwa ihinda riri na tugicokereria no akorwo watwira itugeiria murakorwo mukoretwo mugiruta wira nacio guteithiriria no kuri na atumia ihinda riri mari na athuri ao na athuri mari na atumia ao na gutire mundu we muthenya wake ni uriku hihi ane mu mahutagia niguo mundu agaikarage haririe ti weterere nginyeria muthuri ingira irima niguo wambie gukaya witikaire ariho niguo wone kindu giaku mugano wa Janet organization ri mawira maitu ni maingi muno tukiona ni wega atiriri ona kwa athuri no marikuaga ri torio atumia makuaga ri ni wega kugie na atumia riu ohigiriru muturire-ini uyu tondu mundu uwi ndahanaine no toi riu tugikaga seminars na atumia aria mena athuri ao thaici tukamera atiriri tigai kwenda gwikora hari atumia amwe twekorire ha ati tutire kindu kia muthuri toi rekei tugie na urata na athuri aitu mugie na miario enda kumenya kindu kia muthuri waku kiha thiaga mwako-ini ucio ona andu aria marakamaga kuona makamenya we niwe mwene mwako uriku mwako ucio tiga kwenda na gutia okurehagirwo muci ati no kuruga uraruga tondu murehi angigakorwo muthenya umwe ndagacoka ukaruga ki riu atumia ni tukithiete tukimatwarithitie uguo na umokire atiriri muthenya wa mundu wa gukua ndugatira wiraniire no teranire no turahagia na seminar na athuri acio uraigwa mena atumia ao tukamera muthuri nama ungihitania mathani ukweri tondu twiragwo andu makua ti guthira mathiraga ni monaga ri ndungikenda kuona ciana ciaku cirariaga wega na ikanywa ikihoerwo irio kwa neighbors kana makirarira kana mutumia waku urari na gitio itura rigima ungituika no wekire maundu mangi nginya matari mega ati nigetha onere ciana ciaku kindu gia kuria mwimenyithanie caria ikiria kingigiria mwaranirie caria kiria kingigiria urutire mutumia waku hitho iria cingore yaku nigetha mutumia uyu ri aikara we mutumia wa muthuri wakwa ni arikina na indo icio ni cianyu mutungata reke gutinia hau nguri atiriri ni mwacamania na athuri mwamere kaio umirania igoro onania indo hareire ni mweka kigomano gia atumia mari na athuri ao athuri mukimarora ri macokagia ati hihi mundu hota kuona batha arambiriria gikundi gia kuonithia atumia uria mekwibanga niguo tugikua ri makorwo mo indo kureire koguo atumia riu no matweherie genagio ni riri kwi mundu wigire utoi ndoi na ndoi ukoraga muthuri utari tondu aiguire ndeto icio ikiario handu mari kigomano gia athuri kana haria macemanagio kahwaini kana uthoni-ini makiaranirio uguo makirana ndukanoige no ndarikiririe ona kuria no ni anyitire uhoro uriku agakira ageka mathabu akuria une mari ingigakorwo itari thino ciana ciakwa irathomaga thukuru ya boarding ngamonaga matangatangite marorete na hau kiandari mutumia wakwa ati ngari haria ndameigire ndiri o imari yairirwo ni muru wa maituri tondu ona ndiamuonete ona kururumia ngari ri no ndimene muno nguite koguo ngenaga ni tondu ni kuri athuri macokagia feedback atiri Mrs. Gaitho ni raruta wira mwega riu atumia manjiraga atiriri thi na mbere na kumariria nigete metekire gututhikiriria na ni ngamera na inyu thi na mbere na gutuika atumia abata thiini wa micii yanyu athuri nao makanjira atiriri merage na magatuhingurira twatukirirwo muno ngamera atiri no wega even for your own safety regeragio na kuinukaga tene ona no hari inyue riri ikaraga imwe mwacemanirie nigetha muthondeke ki mucii na tukirora undu ungiri kuri na atumia maratigwo ni athuri ao mari akuru atumia marikata maku mundu ni arikitie kurera ciana ciake ne maundu make ni mehandite na koguo na indo cia muthuri gutunyukithio ni uritu no hari na atumia angi miaka minini maratigwo hihi anake ao ni athuri ao ni aruti wira ni matatu ni maborithi na mundu ni atigwo ari munini mathina maria macamanagia namo maingi ni mariku na mangiteithika atia atumia acio mathina maingi maria macemanagia ni ma miturire ona muturire uyu tuturaga tandu ni umakiaga muno wa mbere ni kuri andu ukoraga hindi no marathikana ri ni maracuthiriria kairitu gaka makona ni kanini muno gaka ni gekuona mwene ko gakora ona ako ni family ri
nĩ mona kĩrĩa gĩatigara thutha wa mathiko rĩ, aciari nĩ matigĩrwo arĩo tondũ ũyũ egũkĩona mwene nĩ thikũ aratara no no igua mũndũ ũcio ena rĩngĩ twana twĩrĩ kana kamwena kena nda no ũkoria atĩrĩrĩ ona tondũ nĩ erwo ũguo na hatirĩ mũthuri ũigĩtwo rĩ mĩaka ĩno kamũira gake hika rĩ egũkorwo agĩka atĩa. Ũcio nĩ thĩna ũmwe mathĩnagia mũno. Ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ ũyũ wa rĩu twĩ gũkũ thĩ ĩno na nĩ ũrona andũ ũrĩa marĩ mendire, nĩ ũracemania na mũndũ nĩ ona mũirĩtu nĩ atigwo rĩngĩ nĩ aratigĩirwo kanyamũ na rĩu rĩ tondũ mũndũ no mũndũ ti mũtĩ rĩ no ekwenda gũka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake no agĩũka rĩ aima na mĩbango yake handũ haha ndingĩaga kanyamũ ngwĩka atĩa ngũrĩa mũirĩtu akĩenda kũigua akĩrwo nĩ ngwendete kana gũkĩgĩa na kĩande gĩa kũrĩrĩra. Rĩu wĩkoraga mũirĩtu ũcio akĩrĩkĩrĩria rĩ ndarĩ na kĩndũ ona angĩteithia nakĩo. Andũ acio aingĩ ũgakora airĩtu acio nĩ manyitirwo nĩ depression, angĩ nĩ makĩgeria kũbaitithia depression rĩ meka maũndũ moru mũno, angĩ nĩ magĩa twana tũngĩ mataratigĩtwo natuo, angĩ nĩ magĩa mĩrimũ mataratigĩtwo nayo. Ũndũ ũcio andũ acio tũkoragwo nao mũmateithagia atĩa? Rĩu wĩra ũrĩa twamba mũnene kũruta rĩ nĩ wa kũmacokia njĩra-inĩ cia ũngai, mambe maikare moya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũteithanagia, ti necessary rĩtuĩke nĩ mũthuri ũriuma na kuo kĩa gũteithia. Tugacoka tũgakĩmekĩra thĩinĩ wa makurubu marĩkũ acio rĩu tũrutaga wĩra wa kũmonia atĩ mwĩna hinya wa kũruta wĩra. Priority ti gũcaria mũthuri tondũ mũthuri arĩrehe kahora ona ũikarĩte wega. Priority nĩ gũcaria ũtonga, priority nĩ gũcaria mũtũrĩre waku na ciana ciaku. Na tondũ nĩ andũ mena hinya rĩ ũrakora tũmekĩrĩte projects nĩ kũrĩ marĩithagia ngũkũ, nĩ kũrĩ marĩmaga ta rĩu arĩa mena gũkũ icagi-inĩ kũndũ kwĩna mĩgũnda ĩgũkomboreka akorwo nĩ tũmacarĩirie mũndũ ũngĩ magũrĩra nduthi ya kũhũra maĩ, nĩ kũrĩ mena mbũri cia iria. Andũ acio ũgakora atĩrĩrĩ ona nĩ mariganĩirwo nĩ Mwanganga ũrĩa warĩ ho kĩambĩrĩria kana ũrĩa ũngĩokire. Arĩa angĩ rĩ nĩ aya makĩtigĩtwo na kĩndũ kĩao na matiragio nĩ mũndũ na matiratunywo, tũgakĩma train kũmanĩnji indo irĩkũ tondũ no ũtigĩrwo indo na within a short while hatirĩ tondũ no kũrĩa ũrarĩire ndũnongerera. Thirikari rĩ rĩrĩa turokire nĩ tũramamenyithirie nĩ kũrĩ mũthenya twĩtaga International Widows Day, mũthenya wahĩtũkirio nĩ thĩ yothe na nĩ celebrate-agwo kũrĩa kũngĩ no thirikari ya Kenya ndĩrĩ ya ũtambũra. Koguo mwaka tiga ũrathiririo ũcio ũngĩ rĩ nĩ tuokire na the first International Widows Day na tũgĩka mũcemanio warĩ mũnene mũno. Deputy President nĩwe warĩ mũgeni witũ na ndagĩka ya mũico nĩ ya delegatire tu Madam Cicely nĩwe warĩ Minister wa Gender hĩndĩ ĩyo, na tũgĩka mũcemanio mwega mũno, atumia ndigwa magĩcemania mahanaga mũgagaca kũu. Tũgĩcoka mũthenya ũcio tũkĩheana watho tũrageria kũũtindĩka nĩgetha ũingĩre mbunge warĩrĩrie ũtuĩke watho wa atumia wa kũrigicĩria mũtumia wa ndigwa. Last year rĩ nĩ tũrekire the second International Widows Day, guest witũ arĩ the first lady na tũgĩkorwo nake gũkũ KICC na kũu nĩ twamenyithirie atĩ watho ũcio nĩ wĩ desk-inĩ ya Attorney General. Today is also a day that we celebrate courageous trailblazers who are here with us, because against all odds they remind us that despite our diversity, despite our current situation, women are blessed with energy, creativity, resilience and grace. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ atĩ thirikari nĩ tũsupportaga hĩndĩ ĩrĩa tũreka those events na nĩ tũsupportaga in terms of now kwaria ndeto citũ oro nao. Koguo nĩ tũrakĩra andũ arĩa angĩ onao mangĩmenya kana maigue mũngano nĩ ĩreka wega rĩ ĩkĩ atĩa metĩkĩre kwĩyumĩria nĩgetha matũ support tũhote kũ support atumia aya nĩgetha matige gũkoragwo mena mathĩna macio mena mo. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ũguo mĩaka 8 ĩrathiĩ gũthira, thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩrugũria rũhonge rwa kũramata indo iria ciatigwo itarĩ na mwene, Unclaimed Assets Authority. Hihi nĩ mwaranagĩria nao marĩ na makĩria ma bilioni 20 citarĩ nene, nĩ mwaranagĩria nao hihi kũgeria gwĩtana kĩna moire nĩ moĩ nĩ kĩaũ rĩ gũgĩetherera nĩ kĩaũ tondũ hihi mũtumia ũcio kana mwana wa mũndũ ũcio hota kwaga gũgagĩkinyĩra andũ acio rĩ ithuĩ enyewe tũkĩruta tũkĩmakora organization tũgĩkĩmera haha rĩ nĩ tũĩ nĩ kwathĩire no na mũkĩheo wĩra ũyũ no tũngĩikara thĩ na inyuĩ realistically rĩ
nĩ mũkuona athuri aingĩ nĩo matigaga matoyo indo ciao cia mutumia angiumagara na tariu ũguo nyumagare ona ndige hingĩte na gwakwa thĩinĩ he kana ngwĩra cabi ingĩaga gũcoka cabi ciana no ngĩhingũra hau rungu rwa mũkondoro no ũkore kĩndũ no athuri nĩ mahotaga kwĩhingĩra biũ koguo tweka mathabu nao na makĩona reality atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ cia atumia ndigwa na atu ciana ciao koguo tũkĩanjia kũgĩa programs nao nĩ matũtrainĩire atongoria nĩ matũhũthĩrĩte gũsensitize mũingĩ ũhoro-inĩ wa mbeca irĩkũ indo icio menacio koguo andũ arĩa mokaga atumia mokaga gwitũ twĩna link na arĩa tukamarorera mũndũ wĩna kĩndũ gĩake tugacoka rĩu tukamatũma wabiciria magakĩanjia process na na nĩ kwenda gũkwĩra as part of our economic agenda atumia acio nĩ monete mbeca kuma kũrĩ authority ĩyo mũndũ ũngĩenda kũmenya maingĩ magiĩ muungano wa wajane rĩ angĩmũkora kũ angĩmũnyita atĩa wabici citũ rĩ cikoragwo gũkũ Garden Estate na Garden Estate twĩ kũrĩa thukuru wĩtagwo Nairobi Pentecostal Bible College tũhaũcĩtwo kũu thĩinĩ namba ya thimũ no ngĩheane 0721 433 533 ũngĩhũra nĩ ũgũkora andũ aitũ a wĩra ta mũndũ kĩũmbe tũkĩrĩkia rĩ nĩkĩ gĩgũtongoragia ndongoragio nĩ ũhoro wa kũruta mũndũ level ĩmwe kũmũtwara ĩyo ĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩoneki Ngai aheire na gĩkeno gĩakwa rĩrĩa njigua ndĩ mũkenu mũno nĩ rĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakora mũtumia ũrarĩmagia kwa mũtumia ũngĩ tondũ mũthuri wake nĩ akuire kana mũtumia ũrahũragĩra atumia arĩa angĩ nguo tondũ mũthuri wake nĩ akuire ngamuona nĩ twatwarana nake rũgendo amba acokwo nĩ thayũ neĩtĩkĩra atĩ nĩ ndatigirwo no mũhaka athiĩ na mbere na mũtũrĩre twamuonia gacĩra kau tũramuonia ga kũgera nyitana na atumia yangĩ twekorera mũtumia ũigĩte gatuka gake handũ ũgakora mũtumia wake ũthiĩ agĩkomba akeyoera nguo agoka akenderia atumia arĩa angĩ agĩtiga kũrĩmia kĩu nĩkĩo kĩndindĩkagĩrĩria kuona nĩ ndaruta mũndũ haha amũthiĩ level ĩyo ĩngĩ Ngai ahũthĩrĩte nĩ ngatho nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ũkoretwo ũkĩnyitana tũgacokia ngatho na tũkwĩhoka ona ngere mangĩkorwo mararĩ nduma-inĩ marĩ na mathĩna mao nĩ mekũhũthĩra namba ĩyo waheana nĩguo ona mahote gũkinyĩra kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩao ngatho cia mwanya mũreri wa Kameme TV hau niho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩhoka nĩ wathoma kaũndũ na makĩria angĩkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao makĩria ũrĩ mũtumia no ũkĩrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa twagĩkorwo tũgĩtarĩrio nĩguo angĩkorwo he kĩndũ kĩho ũkorwo ũgĩteithĩka nakĩo kĩrĩa kĩnini ũrĩ nakĩo ũkorwo ũgĩkĩbacĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩire na Mbatha wa Mwangi wa Gaitho mũtumia wa mũtigaire Mwangi Gaitho mũthikabu agĩtũtarĩria maingĩ mamwĩgiĩ na itemi rĩrĩa anyitĩte kũgacĩrithia mũingĩ wa bũrũri nginyagia mũthenya ũngĩ ota wa ũmũthĩ mahinda ota maya ũtukũ mwega